5 section 4 the public Isirero-inĩ rĩa mbunge ya Meru, ndereti ya kũbagũra gavana wa Meru Kawira Mwangaza icireirwo maita matano. Munini wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Zipporah Kinya arĩ niwe watemanirie rĩendekithia rĩa kũbagũra Kawira agĩcukĩrwo kũbũthĩra ũru wabici yake. I serve it and the motion is passed and the governor stands impeached by the county assembly of Meru. Mbere ya itua rĩa kũbagũra Kawira rĩthometwo nĩ speaker wa mbunge ĩno, MCA 49 nĩo maikirie kura cia kwenda gavana ũyũ abagũrwo, 17 makĩregana na itua rĩrĩ na wathatũ matinaikia kura. I vote yes. It is a no from the residents of Kibirichi Ward. I vote yes. When I want, I vote no. Rita rĩa mbere rĩa igeria rĩa kũbagũrwo kwa Mwangaza nĩ mbunge ya Meru kwarĩ mweri wa Dithemba mwaka wa 2022. Itua rĩrĩa rĩateanĩirio nĩ mbunge ya Senate akĩbagũrwo o rĩngĩ mweri wa 10 mwaka wa 2023, na igeria rĩa kana rĩateanĩirio nĩ igoti inene. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcokera o thutha wa igeria gũteanĩrio nĩ watho. Rĩu itua rĩrĩ rĩa mbunge ya Meru rĩgũkorwo rĩgĩkinyio mbere ya mbunge ya Senate kũrĩa rĩgakorwo rĩkĩthũrimwo nĩ mbunge ĩno itua rĩa gũkindĩra kana kũingatwo gwa Kawira kana kũmũbe mĩhũmũ ya muoyo ũtongoria-inĩ wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.